Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ũmũthĩ onaguo nĩ mũthenya wa kĩeha, nĩ mũthenya wa maithori kũrĩ the Nakuru couple arĩa marakorirwo magĩtanahĩrwo na ciana ithano hamwe, na ciana icio iracoka gũkua. Mũthenya ũmũthĩ nĩ makorwo makĩhurũkia all the 5 babies kũrĩa Bahati kaũntĩ ya Nakuru, na ta ũrĩa ũrona mbica-inĩ ici, arĩa marutithanagia wĩra na mũthuri wa mũhiki ũyũ ũrakorirwo agĩciara ciana ici nĩ makorwo magĩteithĩrĩria mũrata wao na colleague wao gũkorwo akĩhurũkia ciana ciake, kuona ciothe irakorirwo ikĩhurũka mũthenya wa ira. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekererio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Bahati constituency kaũntĩ ĩyo ya Nakuru kũhĩtũkĩra page yake ya Mrembo na Kazi, nĩ akorwo akiuga atĩ ciana icio ciahurũkio through one coffin, koguo all the 5 babies ciakorwo igĩkĩrwo in one coffin, na ta ũrĩa ũrona nĩrĩo rĩakorwo rĩgĩtũmĩka gũkorwo rĩrĩ thabarĩ yao ya mũico, kĩeha na maithori gĩkĩnyita arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio ma ciana icio ithano iria irarehete gĩkeno kĩnene. Tũgĩthiĩ na mbere kuga may all the 5 babies rest well, their angels nĩ mahurũke ũhoro. Nĩ tũramendete no Ngai aramenda makĩria. Tũcemanie in our next video.